for a Requiem Mass, and there are bodies of Antoinette Iramwenya, grade 5. Gukirete itu ria kihana maithori kiharo-ini kia Bukungu kuria igongona ria kugira uhoro wa arutwo aria mateire mioyo yao thukuru-ini wa muthingi wa Kakamega rirathie na mbere. Igongona riri rigukinyitio ni magavana matiganite matongoretio ni gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya hamwe na atongoria kuma gitaro giki ario mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi na muruna we seneta wa Bungoma Moses Wetangula. Namba ya ciana iria itete mioyo yao ni 14 ario Anthony Ikamwenya, Padres Eliza, Catherine Alo, Naira Kivirenge, Peace Vamirin, Nicole Ankora, Vanessa Adesa, Fidel Kubeti, Simon Waweru, Simeha, Raveda Akasa, June Nahumisha, Joseph Musabi o hamwe na Benza Munywere. Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩarĩgĩte gwĩkinyia gũkũ kũrĩa athanie mĩhang'o yothe ya mathomo ya rũgamio na kũrĩa minista wa gĩthomo George Magoha ombire kamĩtĩ ya gũthuthuria kĩhumo kĩa mũtino ũyũ. Fellow Kenyans, in order to allow for a full investigation into the incident, the school shall remain closed, as has been announced by the Cabinet Secretary, until Monday. Oho, Ruto hamwe na thirikari ya Kakamega nĩeranĩire kũnyitanĩra na family ici. In the meantime, all the affected families and pupils, including the survivors of the stampede, will be cancelled. Counseling sessions for all the affected learners, parents and their families are being offered here at the school. Leo thukuru yukahingũrwo Jumatatu kiumia yũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na ciũria ciĩgiĩ namba ya arutwo arĩa marĩ thukuru ũyũ ũkĩringithanio na arutani arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Mount Kenya TV niĩ njĩtagwo Njenga wa kwendeka.